ino bara ya kuma Keno toguo ndakiuga turendaga barabara ĩyo ĩtukwo dual carriage kuma Nairobi gũthiĩ Thika nĩrĩkĩte, kuma Thika gũthiĩ Keno nĩrĩkĩte dual carriage. Kĩrĩa gĩtigarĩte nĩ gwĩkĩra dual carriage kuma Keno gũthiĩ nginya Isiolo. Nĩ mĩario ya Minister wa Ũkui James Macharia akĩranĩra waki wa barabara ya kuma Keno gũthiĩ Isiolo ĩrĩ dual carriage, mĩario ĩrĩa ĩkenetie onjorithia kuona atĩ nĩ makũgunĩka hanene. Joseph Njuguna nĩ mwene mũkawa wa Great North Resort na akauga hatarĩ barabara wonjoria wake ndũngĩrĩ ho. Kĩangucĩrĩirie gũkana gũkũ nĩ ndakoretwo ndamenya atĩ thirikari yarĩ na mũbango wa ku-extend barabara ĩno ĩtuĩke dual carriage. Rĩrĩa ndambĩrĩirie kinya gwaka petrol station, andũ matiecirĩtie atĩ kũndũ gũkũ no kũgĩe na biacara. Macũngĩrĩria waki wa barabara nĩ ũgwetetwo ta wa gũcenjia riri na gĩkĩro kĩnene, amwe na thogora wa mĩgũnda no wambatagĩra. Ateja nĩ mokire kwa ũingĩ, andũ makĩona kweli kũndũ gũkũ no gũkorwo kwĩna biacara, na kumanagia na hĩndĩ ĩyo andũ nĩ mokire na njĩra nene gũcaria mĩgũnda, na thutha wa kahinda kanini mĩgũnda ĩkĩgĩa goro mũno. Na rĩrĩa onjoria mateithĩka ona itũra nĩrĩgunĩkaga kumana na mĩeke ya mawĩra ona thoko ya magetha mao. Andũ angĩ twandĩkĩte nĩ akuma area ĩno ya haha Keno yothe, andũ aingĩ nĩ akuma ona kũrĩ kumĩte andũ hana hau na hau, no arĩa andũ aingĩ ta security watchmen na andũ arĩa aingĩ moimĩte oro kũndũ gũkũ. Secondly, thĩinĩ wa gũthondeka economy ya gũkũ, mũkawa nĩ ũgũraga indo nyingĩ mũno nĩguo gũteithĩrĩria andũ a itũra rĩrĩ. Wa mbere ithuĩ mboga tũgũraga gũkũ, nyanya tũgũraga gũkũ, itũngũrũ tũgũraga gũkũ, iria arĩmi arĩa tũriganĩtie nao mena iria rĩingĩ nĩ tũgũraga kuma kũrĩ o. Thirikari ĩrĩ na mũbango wa kũgomania barabara ya Thika Super Highway na kaunti ya Isiolo kũhĩtũkĩra barabara ĩno ya dual carriage. Handũ-inĩ ha metha ya wonjoria ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.